Mũtabarĩri wa mĩhang'o mĩnĩstrĩ-inĩ ya ũkui Wavinya Ndeti nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ imaramari iria ikoretwo ikĩhahama ciana cia airĩtu, akiuga ũrĩa ũkũnyitĩkana ndekwĩrica guoko kwa watho. Wavinya arutĩte mũkana ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũheana motaro kũrĩ ciana cia airĩtu mwena wa Kĩnaniĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mavoko Akiuga nĩ kĩeha mĩtũrĩre ya ciana ici ĩkĩanangwo nĩ andũ matarĩ na thithi. Just want to send a warning to any man out there who is out to defile a young girl because as the Law Society of Kenya and I'm a member of it, there's a motion that has been brought to the Assembly of Machakos County and it is seeking to assist the young girls who have been defiled to be protected under the law. And the County Assembly is going to support that motion and any action that can be taken will be taken particularly to bring to book those who have ruined the lives of young girls. Oho Wavinya nĩorĩtie aciari kũmenya mĩgendere ya ciana ciao na makĩria ciana cia airĩtu kuona nĩcio irĩ ũgwati-inĩ mũnene na makĩria mahinda-inĩ maya thukuru ihingĩtwo. Hakuna mzazi ako suppose kukaa na kuongea na mtu ambaye amerepu mtoto na wasikizane. Huyo mzazi akipatwa atawekwa ndani na huyo mtu awekwe ndani. Watu wajue ni kweli mtoto unamzaa. Ya? Ukimzaa, ukimtoa katika hii dunia anakuwa wa Mungu na wa serikali na wako. Kwa hivyo huwezi kusema mtoto ni wangu, nimeongea na huyo na tumekubaliana mtoto wangu asifanye nini, tusiende kotini. Macibũ na anini ao nao makĩũrio gũtigĩrĩra macira ma ciana kũhahamwo matinatuithanĩrio mĩciĩ-inĩ kuona ĩno nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na kũhithĩrĩra arĩa matabanagia ngero ici. There are chiefs and there are sub chiefs na kuna wazee wa vijiji in every sub location, location sub county. Hawa ndio wafanyikazi wa serikali. Kitu kama hicho kikifanyika katika village yako, huyo sub chief wa hapo ni jukumu yake kuhakikisha hiyo kesi imefuatiliwa na imefuatiliwa vilivyo mpaka aone mwisho wa hiyo kesi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.